Ayu ni uhenagia. Ya inaga rwimbo rujuga muiko cia kimwira ni uhenagia. Akoragwo ni wikiraga hamone. Atia. Asiria. Asante sana. Ni wabetie tabarira na njira ora githindo ukigwa mundu ucio maroka wega. Oh yes. Uiguite Asiria. Nti Achiria. Asiria. Kamenya mambo iko chonjo kabisa. Kwa tukicheza unaiweka Asiria na Mungu anabaki akiwa Mungu. Wanyu ni muugaga bwana tuchukie. Na gaida ria haruka kwamba kumupanish. Atika wale ogai. Ni amenya ale mai para tonyuaga. Nara iguruka. Oero ya rwa gwituru akana. Nira garaka ne karuga garaka gegeta gogura. Nira kana. Na gura na thiha. Na thiha. Mwanyu wa mai macio muga bwana tuchukie. Sisi ni watoto wako. Tuchukie. Shure agire view. Mutigotha kuga shuka. Asa ni chuka. Ni na no wega. Na wega. Let me tell you. Thino ri kwi maundu mekwenda mundu akamatwiragia beyond. Tariu ndira there was a story I heard sometimes back. Ya onaga twako turi arata ni tucemanagia and maybe we have a drink here and there tukaragia tumaundu here and there ane akinyaga handu by the way ora tocio kambabatira tukoranagia nginya wiha ndagithindo ucio niguo odrome thiini wa especially agikoyo-ini ina kwanga hivyo na mucemanagia joint ine by the way ringi ni kurema bypass Kiambu Road kuria kungi andu matuika ni megucemania na tukaingirana muno no kuingira na guku muno ringi na ringi ni ukoraga atiriri tuingira we ngui o uguo we kata o uguo na ngarira wikaga atia thiaga nayo na hihi angikorwo ni uri side chicken iri ngamimenya no mutumia ndimoi kuria wikaraga ndioi nwanyita kanitha ni thomaga ndioi kuria umete guciarirwo ndioi hiyo mambo yote ujui ndaigo gutondu wa riri there was this guy was saying just sometimes back akiuga ati we undu wa musturire muno makiria ore mucemanagia na andu guku mtaini mukamenya na mundu for 2 years na mundu mukamenya nake for 2 years na githio ti murata ucio ni murata ni mumenya nangite na tondu towe wika mumenyanite nake muri ona andu angiri na githio cio ti mundu urakimenya ati is a close friend of yours na ne kinya handu kaigua atire hikate eno thoni nditiguo kai mundu agitagira thonia arataku thank you no anyita aya ne agwitwo kindu gitagwo uthoni no thoni ukambiriria kuvangwo na magacemanagia haria macemanagia na no yarume magicemania kaingi na kaingi ni ukora mutumia ucio ndari handu hariku ndari hau ndetagwo ndagitwo angikona urakivangirwo thoni agika mucemania-ini nginya na group ya WhatsApp no agagitaragwo aca ndataragwo ndenda gukorwo ari hau na githitiguo haya Reure magikiambiria ukivanga uthoni ni kuria na kuria mathia na tiakuhe by the way kuria mathia go na ikuru ndiru kuona ko ni mavangite nginya no horo wa kurara no that nwanyita na mundu to no mundu close ri ali tona tungiko tu close gona ati ona hindi ya gugithio uthoni ucio atugithie it means that no nginya ni rauke mapema ona no heo nginya kindu gitagwo njute na kiheo nginya njute mundu ucio nwanyita he was coordinating the other friends getha mathie ki uthoni wa murata wao yes na thutha ukivanga uthoni no kivange kari na kiruta nginya indo ciake ri na ndi ukimenya ri uko ya close ringi na ringi kwa mundu kuringana na hotu wake ukunira 20 ri kuringana na uria mukiri close na ikoro nake uria kiri roaded aunite 30 aunite 50 tondu nika kuruvu keke na ndu ega magikite atia meiguite agitara ngwe mwe 50 itano akinengera muratawe na cia ngitaguo ati WhatsApp group yo ri ni aricite we mbeca njega kanyamu kega gwikinya muthenya wa Saturday wagwika atia uthio thoni wagugithio thoni na magika atia magithio thoni uri no amenya mugwikinya ri ukuri thoni-ini ri
Udora ukoragwo wiho kaingi na kaingi mutumia akoragwo naku na kuria nyomo athiaga mbere mukamukora naku na fortunate kana unfortunate ri gatagate ka ndora maingiraga nyumba ri mwanake ndi mwita mwanake tondu akiri muthuri ri ndaingiraga no anyita ndaingiraga ki nyumba ndaingiraga nyumba na gwikinya ihinda ria gugika atia ria gugitonya nyumba na no aikimenya ndikiguragwo iki Egecego. Na githe ndikiumagio na nja. Yumagio na nja. Mbeca ici arutite ngiri 50 ri. Augaga atiriri. Ni gatagati ka mbeca ciake ngiri 300 cianyuite mai. Kwe muhiki ucio? Ni amurite ngiri 300 muhiki ucio. Ocia mutumia wa burata. Na ndu ndungiugira au. Amwaira karoni na gitigwa kiriha matamenya nite la jamelo matia menya nite I just are by God sige kwa ngiri 50 itonete mutumia ona kana wote itamuonete ya mundu ngiri igiri itamuonete takai wako kundu macamanĩtie mĩaka itamui ya mundu mitiri no rĩu tawe nginya ndathiĩ kũguraria rĩ nĩ kũgũikia kanyamu kega tonyira ngarĩrĩ ndĩmũĩ ũcio igũrũ rĩa 50 igũrũ rĩa 40 ĩyo na ndaumĩte amenyete niwe wahikirio nĩ mũrata we ndamenyete ndũwe mũcemanagia na andũ bypass ũkamatua tarĩyo brother mwĩtanaga kĩburo by the way ona nikĩrĩ na arata aingĩ mũno na ndio nginya atumia ao ndũkanarute mbia nyingĩ ona by the way ona mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ ndĩna ũthoni ũkamwĩra mbũri yakwa rĩ nĩngũikia ndũkanarute mbeca nyingĩ tondũ na mbũri kũringana na ũrata ũritũ wayo ũtwaranaga na kĩ na ũrata rĩu gĩcoke ũkĩone yes iko mundu muturamura na muri arata inyuĩ na mũrutĩte mwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno amwe wathoga aingirie ngaro ya gũkonire ngiri 300 ũngĩmera rũni gĩcoke gũgũtiga no gĩtigwo kĩrĩha kanjohoro kau yes na arũme ndũĩ no mararĩha njohoro na thaitũ nyingĩ they are paying yes they are paying Yeni yes tawana ngire gita gucemania na mundu umwe handu na guku area na guku gwa kawaya bypass ya mwena ucio yes erwa ni njithagwo Mansaimo ambia gitie njohi igiri kakakaka agicinyua na hinya muno agiwa kwa maundu maria ugaga ni ndamoe tene ri thina ona ndina guo ndigire naguo athiriri ngiri icio ndigĩkuohora ona twendaine ona tũwaine itonete nũ ĩngĩcoka ngakore atĩ nĩ my sister kana somebody else kana my our relative no na noyo nake ndangĩaria mũhiki ũcio ndangĩaria ona kuona ndũĩ hingo twarĩ nawe you see andũ aingĩ gũkũ bũrũri ũyũ nũ ũtarĩ na ex my ex aga muthoni ndũ ingĩ araumire thukuru toguo ambĩrĩria kũmenya maica nĩkĩ nĩ arĩgĩa ndangĩtuoya mbica mwaka ũyũ ũthire arĩũkaga wone arĩra nĩ ũndũ wa ex atetwo Ndio matheagwo na M-Pesa aitagwo ndui na WhatsApp ulikuwa nikiambia kuringika ta muingi ucio kuiragira wa yudi ngijitwo ni thiurura but some are very expensive tondu hingo ni ndakwendete ri wanjoire njohoro ni tondu wanyendete niguo na we magithie uria mathire tugitigana ndiakũĩ wega niĩ no tũharane Obanine. No tũharane
No ya ndo na mwathi eta gwate nyamu ndo eta go evening eni muthi maberie gukundana ni othoni ni andu especially andu makimanya matirathi kundu kungi mararara area ria mari na ni kuraihu umenye andu ni merekagiriria we na hindo ne hekirwo mwekererwo nginya rwimbo mwina kiria kanyu kahoro kanyu na mwahingurerwo dance floor na mwina dance floor haria ni ukwamba kurugamia wire MC Nenda kaundu kwenda kugwetha o kidogo. Atondu athuri othe ni arata. These are my friends. Yes. And Mr. Kimashia is a close friend of mine. And the reason why I need to say just a few words. And not many words, just very few. Can I have your attention? Can I have your attention, please? My name, okay, fine, you guys know me. I also need to mention my name once more. But there is something that I want to say. There is one thing that I want to say. We have con men and con women in this room. Sema, toboa! Sema! DJ yagathi kwenda gwikira rwimbo. Akaro we DJ yafana gocha. Sema, we have people who have a habit of taking advantage of others, and especially matters heart and love. Yes, we've been put through a lot by some people who are inside this room. We ni utwire no uge ore urauga orekie to igua rwimbo we. Okay, fine. Come out, let me say this, and I'll be very fast. In this room, I want to say this. The bridegroom. No, the bride. No, the bride. Esa columna. Ora no hurwo. Hurwo. Agithiete kwa thambia kanua hau. Yes. Na igogona riuma riega. Kiria ngeka ni guthio moinie ndasi. Yes. Omoirie ndasi. Omwe arere gutoire no mwira. Omwite gakoma gaka. Gutoire. Mundu uria aracina kona very close friends tati umwe aja no magutandike no makombanire ndogethie kuwa maundu macio hago na anyua aca ni ukire you forever hold your horses. Yes uria muonage uguo ukamurora uguo uhinguritie ona mekice waikara methera maikara kiria ngika tu no kwenjoy ndasi iyo na wira murume can you let me have a dance with your wife? With your beautiful wife? Yes. Omwere oguo ndoi ndangiraga mukire ndugo mukire arata urakunira mite gomirongo 5 ri eni nake ogethio mugethie dance from mwe no ririkane unyinie wega kana njuge wabakio kia mbere utakubangite ni kwamba na kaino ile maita semanagia no tigio limo ogera no tigio limo kirimana abo ikino ugate I don't feel like I don't feel like dancing ya ola no ola dance yake na komora kora murume aririkana te urahete ngiri 50 ndegwa kwa kwera atiriri akora aiga muhiki arege kana murume muhiki arege murume ni akomwira atiriri you go dance with Kimani na nitigetigwa na heno babe, I'm just tired. It was a long day. I don't feel like dancing. Eda watea muhiki. Muhiki osio. Anastasia. Eni. Paul, there's no problem. We have a long history with Anastasia. We also carry with the bara. Agia kabiri kuwa. Wakia kama ugega kia kanahanya kine. Na umemetheo. Na umemetheo. Asoka murume Kimasia ririkana ate uramwete 50,000 ri. Na no asoka wamwira ate you have a history. Na history kwa kamera ate ona tu ndiraheaga. There is something else beyond. Mathie makoraganire na kou. 3,300 akirenga mutotekeria etagwa ate ngari ino.
Eno kuaga mberigo kiria Probox. Jagataki. Yes. Jagataki tari ase jobuci. Yes. Ucoke tuike ate na nogera 50 iguru. Utekumenya. Ona ni apata ni atuika wici. Yes. Ucoke unjire. Pana no nginya tige mwakino wa kana. Ndakwira atumia ni ogi. Ndagira gukoinia. Yes. No nginya ikara kuya guthime aigue temperature yaku hana. Na niki urenda nigetha uri request. Na tondu ni aramenya safe doge kimuhura ri. Of course. Na gutiro doge mukaria kaiya mwe hari mbere tondu maitho mothe mari harire. Ndaci no ekuina nawe arite 300,000. No ekuina na nigetha kuigue ebange tene. Tondu na ni oyo wega ndui kuria thire. Utaki atiri. Ndui. Mundu wina ciana igiriri. Na mwacamanĩtie arĩ mũhiki no gacoka ningĩ nĩ wamũhothera ciakĩra aracirio rĩ nĩ aracirio koguo rĩu gũtirĩ handũ ũti ũndũ ũngĩ atĩ ũngĩũka kũmwĩra rĩ arabu yes na ndũĩ no mũkinya ndĩ hau ndacibũra ũmũria wekire atĩ akwĩre icio 300 nĩ kũndaciria wandacĩiri ũgĩgate ngĩkwĩra tĩrĩ waracĩirie ndiĩ mwene ũgĩka atĩa Or market mekwenda. Let us know these people. Yes. Even before. Ukirutira mundu okoni uthoni kana ni uhiki mundu arakwira ati yo no uhiki. Tigo kunjira ati wi no uthoni. No kana wi uhiki. Tondu no tucemania rita uthiete uthoni tuonane rita na tutuike arata ugithie uhiki. Tuonie mundu uyu. Yes. Nigetha amenye kiria nguruta. Nigana no ndore uria hana. Yes. Meya gutohoka ki. Nichenda ndo nini? Tuonia bodo. Asante. Gwa ciarä kä å gå kamenya yes toi namerera na twagå thathaia we nä we nisi I'm telling you Ore bora atumire Martin Janet arire kurira yes ndona atigirio maithori ni mutumia wake nake ngaruya agata hau ngaruya ni mungui ndo nego tuka emotion nderagira life ngiona ngaruya roria kamera hau yo nio rio Janet akirira yes agira maithori ngaruya ni mundu wendete ngui yes oya ngona ni muthuru ungi akirira na ronia the othe yes ona muthuru ahurire kuma kuria UK kijua nikigatuma Martin Janet arire nego tuka emotion nego kuona mutumia wake event ni yake hogoro gwa support system yake leo mutumia wake wa mbere hau mbere leo akona athirio ndogi onge akorera ngiwacoka rora aria mwina ori ugacoka kona arataku exactly yes na mokite na mbura etiguo yes na kiguo na muiyuro kiorauga we na event kuna event ni atuika successful ni thino ria Martin Janet arite thino ri thino ni arekwarire Martin thino ria arite aguo kure kwarire tondu Martin ndigwiciria ni ria agakinya hau aumire kona gwitagwo gwitagwo thana kiyo mwiri agioka na gikara muno aria Kiambu atekitwo ati erage andu ni esawa ari kwaga kahiyo ogagambia kinyokera andu esawa mundu yake akurira ndiki akurira wacoka waririkana ri urarianira na nene metha-ini imwe yes ati makuona haria tiwe urathie kumuria kana njikare nio maruga twitire uria oke aikare haha ona ngigithia gwithamba ukerora uguo mwiri waku ukauria ni uririkana hindi toigaga twi sawa we ukarira ogagorera ndiki agorera tu ndikwenda ati kandi kuhitha wehithite ni indo kahiyo mbeca athari ogathina Martin ndegukahene rugano rwake ona ngimuthikiriria ndamuthikiririe mena ngirumba na ni ngigua kurira kigona tondu juga ndindite thina ri andu aria marite thina makiumira ingana Janet ndingiumira rau ndi ucio
na hata gucokaniriria ndu acokaniriria nginya MK na aria angi and they come to his event. Asante sana. Ndio ndo kindu gitagwo resilience. Iyo niyo tu kwaga gukua ngoro. Utikoragwo na undu ungi ni kwaga gukua ngoro na undu ucio ungi no wage gukua ngoro. Ndrakua ngoro no ndwitikitie. Anyita? Kwaga gukua ngoro ri ni kwa bata muno. Tondu kwaga gukua ngoro ni kuoya barabara uthiete na ikuru. No anyita? Uthiete na ikuru no riu na akarehe thina munene muno na kira gituma mundu ati ona kaundu kanini agatuika ati ni ekate ni eherera ni tondu wakwa kuitikia. Koguo ri no nginya bitikie no urikinya ki na ikuru na lazima ujiamini. Riu Martin Janet ni akinyite hau anda ni mundu rarianira na nene na ni mundu utuikite mundu kuri ndagendetekagia ati ni atuikire mundu kuri enda nagaratia kuiga shape tondu Akurinu ingi nao magia bia ndimenya thina ukoragwo kana gwatara kihana go the other day kunora arora matiri shape no iria ore igalaga ngimumenya ngimumenya ndamumenyirie uguo baby miaka mingi muno ya rabere maga chiringi kwa mundu ucio ni ateja ma ragodo ikarania nako imukira uria aza no gwitigira ibungo koroga ni ata ukuruta ritho oiga mwana kwa mwana timungetha ndire ikathi uguo kebuko getaduke ata kuino gotari ritho kana tari itheru and ane mathiete wega baithe njugaga ane mathiete wega muno tondu ndagurie hindi turari na ku na turari na mundu gwitwo Samine nake njira ngweithie muno na Akurinu angia kuma nginya na gukumia na mai mahiu na kuguo by the way na they are really doing well. I would say so tondu hindi ma associate na poverty no aria mari kuotene muthuri maundu maria manatuonia ma poverty aria mari nikio rona gukihana tariri kaundu kanini gekika Mukurinu ari involved kaka bro out of proportion out of context tondu riu andu othe ni a Cristiano we ucio kiria kite no ukorwo ni ohete kiremba no Mukurinu eka kaundu kanini kaka bro tondu aria mari kuotene reke ngwire munyitirie menyithagio na nduke matiejaga njuiri acio ri matiejaga njuiri ona ukona ona tumai ni maregaga muno yakora riu amekuo riu makuringagira shaini gothakara gohonoka tigukiga aza hau ndio ametweheranie gohonoka tigwega tigukiga gohonoka ni gwitikania na Ngai ni gwitikia you just believe there is God and uikare na tole ta wendi wake no tikuga ati ugiikare na giko aza ati na ndigido nginya ungicama ati mundu tari wa dini yaku ndungimugeithia riu kwanja mahikagia matari ya dini yao riu tene gutingeigwe kira ndu yari raini na ya korwo na corruption kiasi mundu amenya mwari ni ikarite mucie muno atari ni agona corruption kiasi we atare maundu maria manatuorira easy by the way you are going to find that muthuri ni Mukurinu mutumia nake no PCA wakora mutumia nake ni Mukurinu muthuri nake no agathoreki comfortably tena gutia kanitha cio ndungetikirio ndu wa muthemba tocio wikike ona ndungiakorire Mukurinu agithoma kanitha-ini ungi exactly maita maingi ona nikio igwa ringi kundu kuingi gukiro ti twina andu atano na Akurinu eri of course ni tondu gutiorekaine riu thiko ici ni urakora kanitha ugakora Akurinu matukanite ku riu ungiakoria ati gutuike ati kwi Mukurinu gukite na ngari gogona tothoni kana kaundu ati gutuike kwi Mukurinu ongiria twarithitie ngari ugo ni moikaine na meithikiri na tolengarenga moikaine na meithikiri na guthie maguru long distance matingagira ngari aga mama gwito mama mathira magoka sande kanitha hau thoko ora mundu ithe gugweta anjirie baba wakuire thabari aringegiria gikua
Mogorino. Nani aidio. Wana gukurucu. Ika gukurucu. Ira urucu. Yes. Le Akurinu ingi muno. La hau. Yes. Aba thiete maguru na thia kundu atwara Ijiri. Kiringika. Agikua. Na gutiari horo gutiete na gutiari na maundu macio nginya ma post mortem mwete ora gwakanikia. Aca. Cethie ikuruki. Ni agoka koyo ningi makamboya ni magoka makamuthika. No ajira akaja baba no akangaragu. Ni hutagia muno. Yes. Ni undu wa Kristo. Ke hutia pio. Mekuo ndangijita. Mazirithagia nyama magathi makiriagira ngari-ini. Ona magiugire. Tene Matia riaga nyama ini na nyama cianda. Mamenyire ati maugaga rĩu atĩ nĩ mamenyire itoro cia nyama-inĩ ngwĩre ũrathiĩ athima ini na matumbo na ũraigua akiuga atirĩrio mũgĩo no reke ngwĩre you see ndini yothe nĩ yendaga reforms. Yes, reforms tondũ no nginya twarane na mahinda. Mahinda ũrĩa kũrĩ. Yes. Tondũ rĩu na mũgĩkũyũ ndatũragio nĩ karũa. Aca. Tondũ nguo nĩciokire. Ndini nayo no nginya twarane na kĩ? Na mahinda. Ta rĩu ũguo tũthiĩte ndini nyingĩ ũguo tũthiĩte na maũndũ marathi magĩcenjagia. Ta rĩu ũngĩrora nginya mabũrũri ma nanja. Nĩkĩo ũraigua magĩtĩkĩria maũndũ mamwe ma ũngoma makanitha-inĩ. Tondũ they are being pushed. Nona? Rĩu naho wambe ũmenye atĩrĩ tũraria ũhoro wa mũndũ mũthomu rĩu. Tũtiraria ũhoro wa Akurinu acia tene. Arĩa matetĩkĩtie horo wa githomo. Aca turaria horo wa andu athomu riu. Yes. Wanyita. Very learned. Andu athomu andu magite na understanding igi ya Ngai. Tiria ya tene. Ni marethomera na okirikanira gwithomera na magetaurira. Na makamenya atiriri gutwarithia ngari ndi Mukurinu tithahu. Yes. Thitiguo. Magaikara makamenya ati gucinithia kanyama. It's not a big deal. Yes. Wona. Iyo ndu cia muthemba mo no ko riu ni gukiri na aria magithiite extreme. Mahuthagira kiremba ni for their own gains. Ati mundu agathia gaikara thia gaite mucifa na kiremba. For their own gains. Ati nigetha andu mone ni hatari hari undu munene. Me dini ne tondra kwiriria atiriri. There are still remnants. Yes. Gaidari atuika ati ni nini rafiu. Asa. No nginya akagia na aria matigarite. Me sawa na in fact ona ni waingi. Yes. Ni waingi by the way. Ndio wengi. Koguo maundu marathie mekete atia? Macenjetie. Ati riu tha ici by the way ni ukoraga ati ura wachomoka hau ngari-ini by the na ni V8 tere ya karangu. Ena kiremba. Yes. Kai tene kuhoro cio ngĩagĩtuĩkire niki we. Niki ona raini ĩngĩ akiumire igũrũ. Yes. Ngari ũcokie kũrĩa ũkũrutĩte. Matiũikana na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ena Mukurinu na ngari. Akori undu wa kumakania. Thari goro amagegania. Koguo riu things have really changed. Yes, so to say. And kiorona riu ginya magogona tamacio Martin can attract who is who in the society. Yes. In fact, no grora kamitiria makoragwo nayo nene ire tongoragio ni ya mundu gwitwo Sami nene ni ukoraga ni magia na kigomano kinene metaga nginya ma president. Yes. Mucemanio munene muno kuria Kasarani. Ndio kuona. Yes. Na uhoro ga ikorona uragithie wega. Yes, riu ndongetuika ati aria mari kuo mari atene matiageithanagia matigagira ngari matiariaga nyama agairiku uciacio ni magure gikuo kia ru matarite indo ni na Witikio wari murumu na wari mwogomie muno ucio hari mwogomie ucio ati ukihikania ndungihika gaithu kari urenda no nginya raini icomoke no nginya raini icomoke no mero hage corruption yage koragwo akirikana mundu ria waruta raini Roge corruption. Ari ureke ngwire. Moyo na kwenda mundu wendete na endanite ni igua kawega. Marenda na kwenda na kwenda. Kile maigaga. Yes. Ona mainite rwimbo ru. Mundu wendete ni akenaga. Na akiendana ni akagatia. Akenaga. Rwimbo ta rutinge igwire. So things have really changed. Yes. And okay, riu rakiona mundu ta uguo twaiga and the likes. Yes. Ta mundu gwitwo Martin Janet.
maumite kundu kuraihu muno and magathie na mbere cutting a niche thini wa society maika maundu manene na ndu rakorwo na biashara nene nio mena cio by the way na kaida karakiriho ni urakionaga ati uguo tiguo kungirari uguo tiguo kurari aza mukurima rwa gutwara injiri na tene na ungonire uraruta wira ni agakorwo ati ni aracina irai ni araripia thaburia na irai na gutega huko ni arathiuruka micii na maithikiri na maithikiri ayukaga gucina mukurima ngionire na kindu kingitiga maguru na maithikiri tutiendaga kumakuhiria turi anini aruteraini nona makomesa muno especially mari age Israeli na kwari aingĩ muno aria mari ma itambaya nyingĩ itiganĩte iremba acio age Israeli ri acio makome chonjo cio moka mahitukiire kwanyu moka maima thutha ugathie kilomita 20 acio matiarogaga nĩ kũina gũtheri makehũraga ndarama na karingaringa na ndio acio guthie mathire ku no the beauty ni ati nao mathiete ru makita makanitha tene matie na makanitha mahoyagira miti-ini ndio kuona kana iharo-ini ingi cia thukuru ndio kuona kunu kwa maasemburaga no riu mena makanitha Holy Ghost churches by the way mena cio kwa guo ti horo wa gutinda ati mukura barabara mumite muthiete na barabara amaimaga thutha reke nguire sande sande kindu thaa thita-ini magahitukira kwanyu no guthiaga kanitha na mamu wanyu wamaima thutha mwathie kilomita 50 wacokaga ukiriraga utuku ni utuku ukaraitara areke nguire ahora woginya ndi coco wanyu ekuoria cio kumbite thutha kani umoe ungethire na kuiyo ore asante hwaini mwega hwaini mwega mwega by the way na tene gwakoragwo na kaundu kari kega muno tondu ni mwacokanagirira hau mathaini ta maya mathaini ta maya makome magucokanira tondu riu ithaini ria thinacera ria kuhariria hiareni thea riu mathaini maya ri mwatonya nyumba mweterere marigo maime riko mwathiururukiria riko uguo na mamu anyue haria exactly murangoire hena gite kia babai I'm telling you na ringi baba anyue hau hau by the way na ringi ni mukiuririo kiuria thukuru mwero ucio mugagithie na anja we wa grasi 6 ogioria o na ndio wikia onea okorio roko we ndio wikia onea ndio kile na your brothers akura kuru 7 kana 8 kana ringi secondary mama na nathi secondary ringi ni 7 na 8 acio ndio me hau tona wathuri ndiamenya thina wakoragwo wiki ni maciaraga twana tukite oguo mwako ndio kuona wakoraga ati wewe 6 there is your brother who is in 7 and there is another one who is in class 8 and it used to happen tondu na wakoraga hindi gutiari na standard ya kuhingura ni kurorwo kana we kwandika ritwa rau kana kana ukuhutia gutu wahutia gutu ni ugukaingira wanu kogo no akora ona andu maraingira thukuru mena miaka 5 na miaka 6 na miaka 7 tondu ungiathire wage kuhutia gutu no acokithagio igwa gutiari uhoro watu wa kuhakanirirwo kana ki na no akora watu mundu twaciaragwo twina moko mahana ma nyamu ici cia githaka cietagwo orangutan kana hips uguo rita rimwe na mundu cia na miaka 5 we na miaka 7 okero uinuke na wero inuka wetagirira mwango ucio ngi athiri ndio kiguo gukoro kwa nenea kugeragira gukura oya wakwa nikiona ciana cia kuithagio mai ugula mele ujaijua kwa nini ngedasiri yara toragia ta roena tofoyo kana kena miaka 3 niki kagerithagio mai niki na kana kafu kaeria nto agerithagio niki oiciragia ciari ndio mari akiu nigetha ikinya miaka 5 kakanyita gutu toro tene kwa koragwo kwikira wathi masa sosi yako ingira nathari ego kuma nathari gothi wanu let me tell you I go in mwana wa miaka 3 gwaku thaici ti maundu maingi angikira asa
ndari undu munene constructive agika no kwitana maritwa atiri undu ungi narie na hii ayikorwo hii ni agithiete nyamu ino itagwo play group ndetiguo kiundu kia muthemba ucio miaka 3 na kuria gicagi-ini miaka irariho ona riu dress ona riu no guo kuhana ona riu miaka 3 ni mwana urahurwo bara ya mwana wa miaka 5 tondu mapetwo na mwana wa miaka 5 yes mwana ucio wa miaka 5 ni mwana wa gutaha mai na akerwo matahe nau na no uyu ungi munini umunini akahe kavuyo kanini na tika mwana twiri twanegera utuvuyo twiri nigetha moko maraie memeri ucoke ugena kiuria riu hwaini riu munyokoro twitagwo tena githungu wira kiuria riu mwirwo ni mwarimu mugiuka yuma homework fortunately you have a brother probably in class 8 or in class 7 now you are in class 5 niri murambia guthoma kindu gitagwo methali nithitiguo mugakiurio mwirwo rucio mugoka mumenyete atiriri pwagu hupata pwaguzi mwarimu amuria atiriri pwagu ni nani pwaguzi ni nani na hii methali inaashiria nini akamutuma muci riu githio kore baba wanyu hapo ni ndi akorwa ena ndo nuthu ya igwa ya makoro maigwa ya kigwa ati akorwa ya kigwa ena ndo nuthu ya makoro ni makoro kweria kandi pwagu kumuria ya ndio no ndio Matia tutaithirie muno akaba kwaria ma ora githomo Matia taithirie muno kama kana gutigira twi thukuru and they loved it ate wathiaga kaingatwo agathie muthenya ucio waingatwo karia na mwarimu we waingatwo kerwo thie mugunda agathia karia mwarimu rucio agokaga kwira uroke ni ona muthi itakwe pwagu no pwagu na pwaguzi pwaguzi no itakwe I don't know Asia kiria ndia kurio tigite cia gwetha toro gwiciria yari ni amwe me kiria cithago ndui methali iria turi tuthie tugatuirie icio nicio cia kwa project cia hindi iyo iyo ni akoi project ya guthie kuria pwagu hupata pwaguzi ni nani he kindu gitagwo maana ya juu na maana ya ndani maana ya juu pwagu ni nani pwaguzi ni nani na pwagu hupata pwaguzi wanapatana wapi kwanza pwagu ni pwagu gani pwagu hupata pwaguzi Maria toro gira alimbo kona tario SpongeBob Sport Bank tutuni kara geta go Pink Panther Big Panther take magoya ya mengo the Gen Z Pink Panther aza Pink Panther ora tukisema la que gosito kero ragira tugathuka mutwe arige to kira handu ni kona ira ba kurugama kidogo yo ka ndo zamani la imeli ka ndo ndo ba gwikira mbere atuona ni tera barozi na gitawaruga Oigwa atuona ria no ira barozi ikira kanyamu ekera kanyamu au I'm telling you ule ne ndio ni gwenda kona ru mahinda-ini ta maya ucoke ru wirwa atiriri uthie kwanyu muci ugatuirie kana ukorie kiuria ta kiu twacoka tukahurwo for nothing tondu kwanyu uguo muhana baba wanyu uria mukuru uria munini guka wanyu coco wanyu ndwe mwe hau inyuothe na mwe hau inyuothe you are there all of you mwe hau mwakete handu hamwe na ni wainuka rege wainukire kindu mathaa ma kindu thaa 10 niguo wainukire wina wira wa kuruta that is one thing no ukiruta wira riku na githe tora kiona cucu wanyu hau ugeciria no urie ki umurie pwagu hupata pwaguzi ni kugate ucio ne ngomayani withira irigu oikira etago ikombe o mugie aguria ate aniguo mweri wa muthome ate ndui
karigo ndĩrekĩte kuna nyoni ndindorire ndakwale twĩru taigĩra wikũmbĩ ũrore ka nĩ woe tũmarigũ twĩna ohe mĩaho ĩrĩ hau na nĩgetha ũhe njoki na kĩmani yes ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathirĩra hau guka njwa gakorwo nake nĩ hĩndĩ atonya hĩndĩ na ngĩti ũgeciria ũmũrie wakamwĩra ũmũrĩtie rĩ ũkaigua nake akwĩra ũingĩre nyũmba mũrehere kĩbiriti wanyita nĩ hĩndĩ akũnja kĩraiko kĩa marũrũ mahuti marĩa metagwo marũrũ nĩ hĩndĩ arahaka matangathĩti ũthiĩ ũngĩmũria bwaku tondũ nĩramenya igucia rĩmwe egũkorora nuthu ithaa egũkorora ngĩ nuthu ithaa ithe tiguo ũcio ũkarĩkia nake mamu wanyu nake rĩu mũkĩra guo mũgĩthiga waru nake hau cia hwa-inĩ nĩgũtiakoragwo na ũhoro wa boy kana ngaro ũgũthiga waru tu tondũ rĩu ũrĩa wanyu mũkũrũ nĩ ũrĩ ũgathiĩ na cara ũrĩa mũkũrũ na nĩwe mũirĩtu mamu wanyu akwĩra woe kahiũ na nĩ tũbiribiri kwanja wagathecaga ũguo na kĩrĩa nĩgetha gagũkuhĩrĩrie wagathecaga na kahiũ nĩgetha kabiribiri gagũkuhĩrĩrie ũgeke atĩ na mamu wanyu no araraka ona ũratema makoro agakũnyitĩra makoro akũria ma rĩu nĩ tũgwĩka atĩa na maya mwĩna ndũgũ na ng'ombe rĩu tondũ nĩ ũtemereire akabiribiri kau kabiribiri cia waru cia baitĩka mũracokete mũgũnda nĩ garagu mũgacoka mwagĩthiga waru nĩũramũthimĩra ũguo no tondũ he kaũndũ ũrekĩte rĩ ũrenda kwĩyagĩrithia rĩ kona hatirĩ bata wa kũmũconora kũmũria pwagu nũ ningĩ athomete pwagu kũ gũtirĩ ona atumia acio aingĩ matiathiĩte ona thukuru cia ũigua marĩkagĩria 6 na kũu kũrĩkia 6 na hirwo ihu nĩ baba wanyu magĩciara your sister ndego makinyĩte na kũu bathi yako na marĩ o kũu ndũĩ no akũu akĩrĩ wa hau mũrĩmo nĩ wa hau nĩ oĩkaine ona tũrũgano no ũiguaga kaigua arĩa matarĩkirie thukuru na magĩre kũrĩkia mena baba wanyu ũngĩmũria atĩa pwagu na pwagu gũtirĩ baba wanyu agĩũka rĩ tondũ egũka rĩngĩ na kamũrigo ga tũmahuti twakĩrĩa rĩ twa mbũri tũtue natuo na ngambuti na kĩgwa athire mũtaro-inĩ na nginya kĩgwa aũka kamũtinĩria na gũkũ gĩkoro-inĩ marũngo mana matungu mega marĩa mena cukari na marĩa na kahiũ atinangia ũguo kanini agamatũra aramathũra ũguo na kahiũ ekengũire inyuĩ na inyuĩ rĩ mũndũ ũtamburure mũrengerire kũu gĩkoro-inĩ na kũu nĩguo mamũrengerire agetia ndoo kĩnyau kĩrengetwo nuthu kĩmũtũngi kĩrengetwo nuthu agetia kĩu akarĩa akahiha wakira ũkarigwo atĩ ndĩmũrie pwagu wamũrora ũguo konaca ndũngĩmũthũkĩria raha ya kĩgwa tondũ ũrĩa arahihinya rĩu mũkĩrĩkanagia nake agĩkwĩra woe makoro macio ti ũgate ũtware kwa mbũri kana ũikĩrie ng'ombe mbũri ĩkeyũrage namo rĩu wagĩcokaga thukuru mandĩ ũtamenyete kĩũria ndũmenyete pwagu na pwaguzi nũ na nĩwacoka kĩ thukuru nĩwacoka thukuru wacoka thukuru rĩ mwarimũ nake harĩa homework sindio haya ũkaigua nĩ mwarimũ wa gĩthweri ndũĩ na mwarimũ wa gĩthweri mendete kwaria gĩthweri ũkaigua Peter Njũgũna unaweza tuelezea maana ya ndani ya pwagu na pwagu hupata pwaguzi na kwanza utuelezee pwagu ni nani ukarugama wakira kamba gũkira we ũgatumũra kanua ũkaiga pwagu maana ya juu kwanza sema
Wagu ni nani? Wagu ni mnyama anayeishi majini. Anayeishi kule Marekani. Ogero diale abere onyita matu. Leso ningima. Waibera abere onyita leso ningima. Na no hega tondu nuthu ya kirathi kana thiri kuotari. Matiakoragwo mamenyete. Mwakoragwo no munyitete matu. Ugona baba wanyu no amwanyu matiria ika. Timagogona mangi asa ni ria ngoro na nukiguaga ahibirania hende moritio makiurio riu mwambiriirie naki na roho mukirikia naki na mwiri roho niki giti ngoro ni ngoro giti kuikara na riu no amenya nikio gikaro kiria githeru na nikio Ngai etagia nikio Ngai endaga muthagathagire aikarage hau thiini tia nigetha akarora mavena cover na maayota na maatari makihura na maventricles agoragwo hau akiona aithe ndukuona tondu riu kuu nikuo ithima ciake cia muoyo ikoragwo no riu niguikoraga ringi na ringi ngoro ona tumihete amuthoni ti kindu gitigaru handu mwathani angiikara kumetinangia ukamenengera andu ukamenengera mawira ukamenengera indo akageria handu nginya ngihocie kidogo uguo akaga ndukimuriraga 10 by 10 thiini wa ngoro yaku ndangiona tirukuona ngoro cio geka atia wakirehe thina na nikio igongona ria ngoro rikorwo ri riega tondu mariko riumite ngoro-ini maya mangi no wigemie namo ona gwetha ngumo no hinga naki no ngera gwika no igongona ria ngoro riria ngoro tori igongona ria mwathani we mwene ona mahinda-ini ta maya mathaa-ini ta maya no makome mahinda mega muno by the way ukorwo ni ukinyite mucii makwambiria gwika kindu gitagwo stock taking to wega ukoma ati ukeigirira ningi ku uthambite gwika stock taking urenda kurora waikia ritho nigetha ona kiona kiria ungikituma wira mwathani ni thengio ukona nyumire nyumba thaa cigana ukona nyumire nyumba thaa 2 icio njomokire ndathie thiteji thitiguo ndaingira matatu-ini na matatu ra nyingiri ambia kuhora marwimbo itekwendaga ndamena ndereba na ndamena ikanga na ndauga ndigatonya ringi o ringi kamikora niyo tigarite kaigira matatu yo ringi thiru kuona wacoka ndagicoka ndacuka mundu wa mbere kuhurira aimang'ania nwe uhuriire nitoria ndimuheire ndingiuga ati ni maheni no ndingiuga ni matondu 99.999 maima maheni koguo ndingiuga ni maheni igana kwa igana haya ukaima hau wakena aima hau uthire ku what did you do? Waikira wira-ini wacemania he customer ukire riu yo itagwo wa mugutha wega tondu nake okire kuria socket yumaga mbia cigana wamwira socket iria njega ni akuma taki na yuma ciringi magana kenda ma thate no ni kuri ingi cia magana manana ni kuri cia magana manana socket njega no na thia fundi thia kuhurwo gwa bolti kenyuka wamwira iria njega niyo ya magana kenda ma thate niyo iria njega no miendagia 630 na nuramenya socket yo miendagia magana mana ma 10 wa mutwanga agura inya wa mutwanga aga izuru ni biashara atera kokoti wa muguthire ni angiguthirwo ni ungi agithire kundu kungi gogoto ndokire kuria ati ni mbia ciga ndanoka kuga ati no yumaga atia ano makwa marioru he mundu ageretie kunyenderia kindu gia ciringi 500 akanyenderia 7,500 ucio ni ukuite kau muno pati ya ngari twathega uguo na karwere Matia matano na akahura thimo akahura thimo
akanjira riu ona kuria nguonete onaga nikuo kuma kwega tondu ucio ningi ndahurira ri ucio riga ni 8,700 riu no le no 7,500 yes aimanirie na gutuhe yake kiria twendaga aimanirie na gutwe we cokia jamu wau we cokia waruta no ne waruta yo micokia hau aginjira hi aca tutigicokie no thuku tutigucokie no reke njikire atigitwara ni customer rĩu kwĩ ma-customer mathiaga matonya magacenjia gĩkĩ na ndagũtindanĩra na rĩngĩ ona ti gĩthũku cenjia gĩkĩ na ti gĩthũku rĩu ũkuona mũndũ ũcio mũico imanire na kuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ũgĩũkire Saimo-rĩ reke ngwĩke ngĩmwĩra atĩ ũrĩa kĩro kĩrĩhagia ĩyo nĩ gũkũhe ndĩrakũhe mũndũ akũhete kĩndũ kĩa 7,500 otire Matia Ngari otire to marora ogwo na kamwena ucio angĩarĩire wega handũ metagwo aya mathondeka awaya rĩ no igũrũ no rĩnegenaga tondũ igũrũ na nĩriugaga atĩrĩrĩ ratiri yaku rĩ ratiri yaku tiga kũmĩigĩrĩra kĩndũ kĩngĩ nĩgetha ĩke atĩa wage kuthimira oko mundu ekwe no intene ratiri by the iria irari kutiga icirokire cia digital tondu cia thogothagwo ugekira kahika ga spark ugekira kanyamu haria nigetha riri uyu wetagwo ritu tuge ko ndira guthimira turathima wetagwo kiro wanyita ena mateni njikirite nigetha we ndugukua kiro no ukuona ni kiro ndina gramu ta 200 ndiraia kaire athuire uguo na ndu moe meciragia ati anaga no kiro kaire athuire you are supposed to be paid for what you charge Manyita do not be exorbitant ukiuga ati ni biashara na nikiona andu aingi kata matiumiraga matiumiraga by the mundu ni ngwatu uigwa mundu agitukwira ni ndiro nyama kima no tondu turaga guthaga andu ri Ngai nake akarega Mungu anakataa bwana ndu atiriri ni haria etagwo margin iraguo no korwo gikatia ugikinyia ugihora mundu margin yo maita matatu ugage no biashara ri na nuona wahitithia kamwe gatu tunini tutoiri waigeza mundu ucio mundu ucio gacoka amenye kindu kiu uria kiumaga harafu gutora gukacaga na siringio yake wathire nayo ugikira mondo ukimenyaga no githii ukenete muno riria kaya ona no ikayaga tugire toyere mundu ngana nguthire Aru baiga atiro biashara kana munakona gikuyu tuikaraga uguo tuhagararite ta mai meiru tuini biashara ini turi oguo sumari uroka ugatamba gutamba no sumari ndangikuguthaga aria o ndangikugutha utalutithanitie wĩra na mũgĩkũyũ tondũ nao mathukirio mĩtwe arĩa maruta wĩra na gĩkũyũ ona wiwa kugeithia na gikuyu we mwega uhoro waku kama yoje ukugutha na kivui mathi ukore theri tire gukuohera tire gukuohera ko itume mitugo miuru muno ungenderia thia mundu gikindu gia ciringi 500 mwenderie 7,500 how agora agucoka na uthini akwire ona ne ukura kindu kiu gitionekaga muno ndire gukira na mandiko macio maratiri Ngai ne akananitie muno uhoro wa ratiri na ratiri ukaga riu maundu-ini macio utige kugutha mundu tondu ucio ni wara ucio ni ungumania ucio ni ukorana ni uici ni utapeli ni uconimanship ni guo ucio no gacoka karigagwo ni ki wararaga uguo ona haria wendeirio ni njira-ini ya mai Ngai ndeĩngĩcaga icio wagũrire na mbia icio wagũra na mbeca icio ciacokire gĩkuũ kĩroga icio ũguo nĩ ngare menyereire mũno even in whatever you're doing tondu
igongona ria ngoro ri sawa riu gakika kindu kiu tukwaragia horo akio ge stock taking is very important mathaini ta maya ukoyo no korwo no ndagika 10 kana ndagika 20 cia kwamba kuyuria na ta makahindi uikarite unugo onaga wega no tugi wa mwathani that's the only time no ngigituika ati wa kinya nyumba tu nduri na stock taking nduri na ndagika icio 10-15 cietagwo tu cia gukira like 15 minutes cia gukira tu ukera mutumia I need like 15 minutes or 10 minutes cia kindu gitagwo stock taking makawikara maisha mega muno akiroko na mathaa maraji ani hurirwo ni mutumia anjiria kana ni ndite ndamwira ni hindi ndakorwo ndanyua cai ndi bize mo ndi ndagika cia guthira na mandathi meri ndio ni uramenya ona he muhiki ugurire nguku muguri ya nguku ake ando cia guthiuruka soko tegigiri uraka soko tegigiri mande thukuru cia iracoka ogarika mundu rire nguku ndera mutumia akuwe watindio ni cai na mandathi meri sai na mandathi meri nicio irie mutumia ati cio gutindagia na tondu thimu yaku nduhinga ringi ni ingaingiraga ri message yo ni utharirie ya sai ya nguku ni ya nguku ni urihire nguku nayo ni mukirire nguku ya 18 girima mana stoko tegigire jaga no ndungimihota aca eo ni tariri ni koragwo inditu tondu most rate questions you na ukuonia no ikoragwo njaga muno is only that it is difficult uikara ti huthu yo no ni njaga muno ya uikara thi ukamba kurora uria njukirire from there thiete kunjikite atia ni atia niguo ndakwira hindi yo no gungihota kuona how gracious God has been to you throughout the day andu aingi aria metukanagia muno ri matingiona ihinda ta riu aca no andu aria mehokete Ngai na aria mamwetagirira na aria mamwe na makamenyana nake matiagaga ihinda riu riu ritiri riaga ria guikara thi na kwamba kuyuria ciuria migendere yaku where have you been what have you uttered what did you listen to all those things nigetha riu ikinya ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho hwaini riu ugikoma uramucokeria ngatho ukimenyaga it is for what ukubangite ku achieve ke muthenya ucio na ni atia na atia what exactly it's very important by the and it is healthy very healthy onokorwo spiritually ringi no age ukorwo healthy odo we mungumania we na mukorana muito no imagine ukira politician yeke maundu ma muthemba toci ake stock taking muthenya umwe ateke stock taking na ne mukirite tu seki tu iganona twa NGCDF twa Google ngeka utire na ne arabatia nyumba na pesa cia kuia koguo ne mbeca iria ndirahakitwo ni Kata nacio umuthi ndariha nacio ndangihota oro cio oro cio ndangihota ĩrĩ kumũritũhĩra mũno but all in all mũndũ nĩ aiga gwake ũrĩ ũrĩ